Riri urugari wa kiuteti uthiite na mbere na kwambatira atongoria makanitha kuma mwena wa Nyahururu monekete kurakario ni migendere na miario ya ateti amwe kuria mokereirie uteti wa irumi na njino. Matariirie bata wa kuhunjia thayu na urumwe niguo gwithema mbara iria ciiyumagiria hindi ya ithurano. Turahoya ateti aitu metikire kuhoreria siasa. Tutire turakinya mwaka wa githurano na miario yao metikire ikorwo ti ya irumi. Reke tugie na kwaraniria kwina gitio. The leaders aria twi nao both in government na aria mari thiini wa opposition, reke tutige kwaraniria ciugo cia thoni in the media. Reke tutige kwaraniria ciugo cia thoni tondu tutironania mbica njega. Bururi uhiaga ni tondu wa ciugo nini iria ciario ni atongoria. Na koguo ni tondu ni turabatara bururi uyu rucio no tuhoe na gitio kinene ta kanitha, rekei tuonanie gitio ta atongoria. Maugite matigwitikiria uteti moru kuhunjio makanitha-ini kuona giki ni kigongona githeru. Politicians moka marugama thiini wa mathabahu maitu manjiriria kurumana na kwaria miario ya ngui, undu ucio no wa guthahia kigongona kia Ngai. Na koguo tatungatiri ntogwa kuma muthenya wa umuthi tutigwitikiria politicians gucoka guthahia ringi kigongona, ni tondu ria kigongona gia thaha nginya mahoyo matirikinyagira Ngai. Na mathina no guthi na mbere meguthi na mbere kuongereka bururi-ini tondu mathabahu maitu ni mathahitio. Koguo ni twerana tatungatiri ni tukurinda mathabahu ma Ngai, tumamenyerere tondu ucio niguo mwito uria Ngai atuhete. Ihinda-ini riu ni mahinyiriirie kamiti ya ithurano wa IEBC guthie na mbere na githomo kia wikia wa kura matura-ini riri mbeu njithi moritio kwiyumiria kuoya kura. IEBC irute wira wayo wa kuhaririria githurano na gukihariria wega. Na kuhaririria wega kwambagiriria na voter education. Muingi wa Kenya ni uthomithio guikia kura ni kuga atia na niki angibatara gwika. Mundu gwitwa IEBC nieke campaign njiganu cia gwita andu meyandikithie. Twauga uhoro wa mwito witu ni ati andu othe mahucicwo thiini wa miario ria yothe irathi na mbere maundu-ini mothe maria makonie bururi, andu othe ni mamenyithio kana mahucicwo nigetha ndugakorwo ni uamuzi wa mundu umwe. Ni twauga ati naguo watho ndukahuthirwo uru, watho uhuthike na njira ya kurangira andu othe hatari mapendeleo. Oho ni moritie thirikari ndikaingirire wiyathi wa makanitha kugerera riendekithia ria watho wa kuramata makanitha. Uhote kuiregulate ni tondu tutingihota kuregulatwo ni mundu toi kanitha na mundu toi kiugo kia Ngai atuike no ratutongoria kana gutwatha kana kwira andu a Ngai atungatiri magiru no kuheo ni gutungatwo na njira ya muthemba uriku kana kuheo mawatho maria matagiriire. Riu koguo kanitha urekererio no heo wiyathi ucio wa gwi control guo mwene kana kwi regulate uhoro-ini wigie mahunjio na atungatiri aria magiru no ko magitungata thiini wa kanitha. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.